Mia na andå arä othe marakorwo magĩkĩgemia igongona rĩa mũthenya wa ira nĩ gĩkĩrirwo na kinyi karatathi-inĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, kũrĩa ndĩrakĩona maitũ wa kũrĩ Murang'a County nĩwe Sabina Wanjiru Wachige na akoretwo agĩkinyia kuo, akĩona Ali Hassan Joho nake ararĩ kuo, gũkĩona madio na madithi marakĩrĩ kuo, gũkĩona mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya nĩwe Martha Karua, mũtongoria wa kĩama kĩa KANU nĩwe Gideon Moi, mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya nĩwe wĩtagwo Moses Wetangula, nake arakire okuria na aini marakire kuria okuga tu na marakorwo magikinira andu ana erakire the 12th Mashujaa Day. Wow, erakire nere tukuga na njira yake moni it was with pomp and color. Yes, musho makire ho makigie maundu mara kihanaka mũthenya wa ira na makigie mathigũkũ ya Mashujaa. Ha gathiti ni akana na yake ni atengeri aria maraikorirwo magigi kana aini aria atengeri aria marakorirwo magĩtambũrwo makĩria thĩinĩ wa thigũkũ ya Mashujaa acio makĩrĩ hau karatathi-inĩ kana na gathiti ĩyo. Yes, Diukiona ndetongi itareterona kihutia na njira makiria takiona gathiti maundu maria ikiriire maingi maria maraikorirwo magikihanika mũthenya wa ira akuria mwena wa Wanguru na Gĩkĩrora gathiti ka mũico ka gathiti ya The Daily Nation na gĩkorwo gĩkiuga atĩ not an inch less, not an inch more. Nĩ mĩario ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe Uhuru Mũigai wa Kenyatta kũrĩ atongoria a kũrĩa mwena wa Somalia, gũkorwo akĩmera ndaramahe ona kanuthu kana kũmarutĩra ona kanini na mũtĩri wa Kenya nĩ wa Kenya nĩguo arakorirwo agĩkiuga mũthenya wa ira. Gĩkĩrora gathiti ya The Standard nayo ĩrakorwo ĩkiuga atĩ na gĩkiona Uhuru's delicate balance, Uhuru's delicate balance na ũragĩtuĩka ũrĩa arakĩria gũkorwo akĩiganania kana akĩbalance maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha akorwo akĩhota gũkorwo agĩkũria economy. Gĩkũrikania mũthenya wa ira nĩ akorirwo akĩrũgamia curfew ĩrĩa ĩrakoretwo kuo kuma ta mĩeri 19 mĩhĩtũku na ĩrakoretwo ĩkĩhutia na njĩra nene mũno makĩria economy ya bũrũri witũ wa Kenya, na gũtuĩka kĩndũ kĩmwe gĩratũmire akorwo akĩhingũra curfew ĩrĩa ĩrarĩ kuo nĩgũkorwo agĩteithĩrĩria gũkorwo akĩoya economy ya bũrũri witũ wa Kenya. Ngĩona maũndũ maingĩ no marĩa magĩcokeretwo kuma gatheti-inĩ ya The Daily Nation, aini arĩa marakorirwo magĩtũinĩra aini Gikuyu arĩa marakorirwo magĩtũhe nyĩmbo na cikĩgemetio na mũinĩre wa Ũgĩkũyũ na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ na style rĩgĩcite na kĩmonimoni na style cia Ũgĩkũyũ. Yes, gĩthĩtio ũguo ndakona kiona kiregira ndetuno ya kĩgi kafio ira ikoretwo kwa kahinda ka mĩeri 19 nĩ tarĩri mũno makĩria karatathi-inĩ ga gatano ka gatheti ĩno ya The Standard na ũkiona ndetu hau karatathi-inĩ ga gatano. Yes, kwa tuka mũtongoria wa kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkorirwo agĩkĩhũthĩra thigũkũ ya mũthenya wa ira gũkorwo akĩĩtĩria kura na gwĩciria gũkorwo nĩ ũrakorirwo ũgĩthikĩrĩria speech yake mũthenya wa ira yakwĩra hau mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Amwe arĩa marakorirwo magĩtambũrwo mũthenya wa ira makĩrĩ ta Ashujaa, lakini hakĩna Humphrey Nyange, akĩna Ruth Chebungetich, akina Pitson na ucio ni muini, akina Ferdinand Omanyala uyu nĩngĩrĩkana nĩ akoretwo agĩtrend mũno lately nĩ gũkorwo akĩ the fastest man in the world, akina Virginia Aoko na akina Justice Effie Owuor, Agnes Kagure na akina ũngĩ ũrakorirwo agĩtambũrwo makĩria thĩinĩ wa mambura ma mũthenya wa ira. Pomp and color as thousands fill stadium to mark Mashujaa Day fete in Kirinyaga. Aikĩtemekĩrĩte design ngũrani kwĩgemia na igongona rĩu rĩa mũthenya wa ira rĩragĩkorwo rĩkĩrĩ aria mwanya makiria. Ulikani oho mũthenya wa ira president wa kũrĩa Malawi nĩwe ũgĩtagwo Lazarus Chakwera na Kenya akoretwo akĩrikwo akina first lady wa kũrĩa mwena wa Malawi nĩwe ũgĩtagwo nake kana nĩwe mũtumia wake makũtuma ikinya na akĩaria speech yake president wa Malawi nĩ akorirwo agĩkĩhwo kana agĩkenio mũno nĩ bũrũri wa Kenya na kuga ũrĩa ũkoretwo ũkĩririkana kana njĩra ĩrĩa ũkoretwo ũkĩoya kũririkana andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri witũ wa Kenya.
yes gukiona maundu mangi meru makirikitwo gatheti no kwa maiki irakorwo ikirongoreria maundu maria marakihanikire muthenya wa ira akiona ndire na undu ungi mweru wa ikorwo gitigarira gatheti no korogera cartoon karia gakire gatheti ni ya The Daily Nation ngorore cartoon ka gatheti ya The Daily Nation na ye karatathini ga karatathini karo yes karatathini nga 16 na ora ikikakira ane mutongoria wa bururi akiaria na gushina interpretation ile era ikoro kiandiko kana igitugicorerwo ni mucori wa gatuni gaka president ndakurirwa kiaria maundu maingi muno na rakorwa kiruta maundu maingi muno speech ni ile rakorwa kiruta muthenya wa ira no aria andu maranyitira makiria curfew is lifted with immediate effect. Nani hau no goro kikirira gaturumo na gatheti citu rucini rwa umuthi na niguire ndathie break with an immediate effect no ndiracokiriria na ageni akwa rucini rwa umuthi tukirunga cigie micii twira tukirunga micii itu uria tukirunga maundu makigie njuragano micii-ini itu ya njuragano niciingirie muno mabarabara-ini maitu na ndirakimenya thina ukiriha ndikire na Deacon Kimondo lakini na Deacon Gicini ni atukire na uthini wa studio muthenya wa umuthi ndugathi haraya ni amu ndiracokeriria mitambo-ini. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mashujaa Day uyu ni muthenya uria tukoragwo tugikungwira thiguku ya amwe aria manatuika ahotani kana aria maneheana bururi-ini uthengia wao kuiga miturire yao hatikaini. Matongoretio ni Mzee Jomo Kenyatta uria werutire na agithie kuruirira wiyathi wa bururi. Historia watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa huyu. Inao ni atengeri aria manerutira na kurehera bururi ngumo nene na amwe acio ni ta Catherine Ndereva anarehera bururi uyu ngumo nene na angi aingi nikio tukunguyagira thiguku ino ya Mashujaa Day. Huzuni mwingi sana, wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici ne broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegena ria 50 kuma Ramini. Goko ni kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kwina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhe na thibitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga iri o hakuhe. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ni 70 wagura cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya 50 balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life.
Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, nagai kunyita ugeni wa Gikuyu Ruciini rwa muthenya wa umuthi. Na tule kukwirire ni korona ageni thini wa studio tuikiariria maundu makigie micii itu na ngai ile cukuru tucikie umiria micii itu irakorwo cigicungiriria andu kinya kuragana andu mendaine magakorwo magikiuragana iyo tindito ikirijigana no tuko tuikiariria Ruciini rwa muthenya wa umuthi na tukimenya ni hatu twateire ikinya ni ha maundu mambirie akugarurukira tugikorwo tugiteithiriria gusolve maundu maya na njira iriku ngoro ni mugithia Ruciini rwa umuthi. Yes, muri hawleru kuria mumba kwithayo yes, gongia biri haya mwisho kuro tugeithia turi kuria umite na ringi marito maku tukimenyana. Thank you. Ni kwenda kugeithia muroreri wa TV na Gikuyu TV Ruciini rwa umuthi. Yes. Amaritwa njitagwo mutungatiri Yesu Ruciini wa Ruhinya. Ngahonoka na ega gayukajiga niguo ndukataga na kanitha wa AIPCA rungu rwa muthenjeri munene His Grace Archbishop Frederick wa Ng'ombe thini wa diocese ya Nairobi niguo parish itagwo ya Makadara na njikaraga o haha ku handu etagwo Kayole Junction niguo hau niho njikaraga na ndi muthuri we na family niguo mutumia na ciana igiri. So ndikuaga andu maki introduce kwisi makauga ndi muthuri we na mutumia na ni mutumia muiretu. Asa ndiko haititithio muno thiku ici. Asa niyo ndegade na mutumia ri kira ngiuga ni muiretu tondu ni mutumia nena ciana na ni ciakwa na ni wakwa. So
ndingĩhota kuga atĩ nĩ mũirĩtu tondũ irĩtu nĩ wathirire ona kuga nĩ mũirĩtu na njĩra rĩrĩ rĩu kwĩ angĩ marakora maragĩthiĩ agenda ĩmwe magakĩhikania atĩ rĩu ha maragĩria gũtheria atĩ nĩ wa mũhĩrĩga wa awa aya ndanyita ũhoro ũcio na nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa TV ĩno ya Gĩkũyũ tũkĩaranĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo na ngacokia ngatho mũno tondũ ndinoka ndĩ wika nĩ tũkire na senior wakwa ngwĩtaga senior wakwa tondũ nĩ mũnene wakwa Reverend Kimondo nĩ mũndũ ũrĩmentaga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtungata na nĩ njũĩ ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩ tũkũhota kwaria maũndũ merĩ matatũ marĩa matũmĩte rĩngĩ gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ ũgakora thĩinĩ wa bũrũri kwĩna njũragano na njũragano ici aithĩkĩrĩria niĩ ndakũraga nĩguo ndiaciguaga so nĩ njũĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũrĩa ũratũrora harĩa arĩ etĩkĩre gũtũtegera matũ na metĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ a kanitha wa kũrĩa APC Ruben makorwo me tuned na arata akwa family citũ ciothe makorwo me tuned nĩgetha tũrore maũndũ na warie mantũthiri tũrĩa Ngai egũtũteithia mahinda marĩa tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ. Thank you. Tũna gũtũgeithia. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Mũrĩithi, njũĩkaine mũno makĩria ta Kĩmondo na Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga na kanitha wa AIPCA thĩinĩ wa diocese ya Nairobi na kĩrĩndĩ gaka ndũmĩtwo nĩ mwathi wakwa Archbishop His Grace Frederick Wang'ombe kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPCA Kayole. Kayole tumitaga AIPCA Kayole family. Nĩ gũkena ndĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Gikuyu TV nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mĩciĩ na tũmenye ũrĩa tũngĩrũnga mĩciĩ itũ nĩgetha mĩciĩ itũ ĩngĩcoka o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria tondũ ũrĩa ĩhana arĩkwagia ndigano njũragano na maũndũ maingĩ mareyumĩria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ũguo tiguo gwatariĩ o kĩambĩrĩria na rĩu tĩrĩ ũrĩa rĩrĩciria rĩarĩ na Ngai ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ kana family kuma o kĩambĩrĩria ngwenda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩgetha tũtwane nawe ikinya gwa ikinya tũtigĩrĩre nĩ tuona mĩciĩ itũ nĩ yarũgama na Ngai akũrathime. Na tũkĩgira ndereti-inĩ ya mũthenya wa mũthĩ ngwenda gũtũkire ndereti-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra nĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ makĩgiĩ ũteti na tũtinakoragwo rĩngĩ ũkahutia nginya kanitha rĩmwe na nĩ gũkoretwo na debate ikoretwo ĩkuo na njĩra nene ahunjia makiuga ithuĩ tũtikwenda ateti kanitha-inĩ angĩ nao makauga ithuĩ tũtirĩ na thĩna ona no ciana cia Ngai. Ndikwĩ woni wanyu twambĩtie na Deacon Gĩcini ndikwĩ woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ tũmetĩkĩrie kana tuge kanitha woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ngĩenda kwaria ũhoro ũcio wa ũteti thĩinĩ wa kanitha ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo neutral tondũ wĩra wa kanitha nĩ kũhoera bũrũri no ũrĩ kũhoera bũrũri-rĩ tũtingĩeheria ũteti tondũ twĩ thĩinĩ waguo na nĩ kĩndũ tũrona no nĩ tũbataire gũkorwo twĩ mũkĩabu hĩndĩ ĩrĩa tũraria kana hĩndĩ ya mĩkĩre itũ ya maũndũ tondũ bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere no nginya kũgĩe na ithurano na ũhoro wa ma nĩ atĩ ciĩkuo na everybody ena choices. Tũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ kana thĩinĩ wa ũtungata rĩ andũ nĩ tofauti tondũ ũkoraga mũndũ ũyũ ũrĩa arenda tiguo ũyũ arenda nake ũyũ ũrĩa arenda tiguo ũyũ arenda no andũ aya othe rĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha ũmwe twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũmwe so thĩinĩ wa kanitha rĩ tũtingiuga ũteti wehere biũ tondũ andũ aya no tũrĩ nao kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ kũmenyerera mĩarĩrie itũ twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩgetha tũtikambĩrĩrie thogothogo thĩinĩ wa kanitha-inĩ bũrũri witũ ũgĩe na thĩna tondũ kĩgongona wĩra wakĩo rĩ nĩ gũtigĩrĩra bũrũri koguo hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ rĩ tũtibataire gũkorwo twĩ na difference tũtibataire gũkorwo tuga tũrĩ ũyũ kana tũrĩ ũyũ wĩra witũ nĩ kũrehe ũrũmwe na ũiguano na gũtigĩrĩra bũrũri witũ nĩ wathiĩ wega tondũ rĩu rĩ bũrũri tũngĩrehe thogothogo kanitha-inĩ rĩ bũrũri ũngĩhoerwo nũ so mwĩtĩkia nĩwe mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo kĩndũ kĩa mbere sober thĩinĩ wa ũteti gũkorwo akĩmenya atĩ ndũkaũrehe na njĩra ya gũtigithũkania no ũrehe na njĩra ya gũcokanĩrĩria ũcio nĩguo woni wakwa ndĩ ta mũtungatĩri. Nĩngwenda kũnyita guoko mũrũ ithe witũ Reverend Gĩcini atĩ kanitha wĩho nĩgetha ũcokanĩrĩrie andũ na andũ arĩa mokaga thĩinĩ wa kanitha nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ njiguĩte ahunjia aingĩ makiuga atĩ ateti matigetĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha
no kenda kuria atiriri atetia yari oti a Christian oti memba a kanitha fulani ningiri kai kuri hingo kanitha na uteti kana utongoria shiftanire nitubatie kumarehe kanitha-ini nigetha tumahunjirie tumonererie njira na nigetha hindi ria woneria muteti njira hindi mucirika waku athie na kunja ni aririkanaga muhunjia wakwa ni anjirire koguo ona agithie kona tegutuhuka miario ingirehe ngui akaririkana wa mbere ni ndi mukristiano ndi mumemba wa kanitha na ta mukristiano ta mumemba wa kanitha ni njitwo ni mutungatiri wakwa ndibatie ko ngiko ndibatie gukorwo ngika undu ungi hari horo wiragwo uhoro wa mbeca iria ringi marehaga kanitha-ini kai cia muteti no cio ciina nguma andu aria me kanitha iyo ri he muhunjia urugamaga akorio mundu utaga mbeca ku urutaga mbeca ku mbeca cionekete na wici na ikamenyekana cia wici itigetikithio kanitha no mbeca iroka mundu erutire na ngoro ya kugana na koritho yugaga ati mundu oke erutire na ngoro yake uria eyendeire na atekũringĩrĩrio na ati ako hari horo wa mwĩonanio mundu ucio ni oke na arugame na wĩra wa Ngai na etĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha no teti itingĩtigithũkana na harĩa cingĩtigithũkana bũrũri-inĩ wa hĩa bũrũri-inĩ wa mira nĩ kwaga bũrũri. Wow. Na gikira ni response ya nyuto ni response kire na ugi muno makiria na gucire mwiro witu nake ni akorwo agitauko makirito ni nditukoretwo kire na Ngai hana haria makireza makiuga ithu ni twetikiria agi makauga ase ithu ni turaregana na gucire mwiro witu ni akorwo agitaukirwo ndeto yo na njira makiria tuko tukigira haria boli kuire tara tuko tukigira ndeti ni to ya muthenya wa umuthi hihi maundu makigie family yabe heki uria koretwo kiuria family ni ki tondu ringi ni turathi ringi tukaga kumenya family ni ki na kio kira kurogicugiriria ati maundu andu ni moraganire andu ni matiganire ringi mendana family ni ki kana thini wa spiritual kana thini wa gikanithari family ni ki tukiyambiri na ni thengio Kamau wa Mwangi family ni tugaga yambiririo ni Ngai mwene na kuringana meciria maria Ngai ari namo hari horo wiki family wonekaga o hari kiambiriria ati Ngai ni arehire Adam na kirehe Hawa na kimatua mari kindu kimwe kuma riumba-ini rimwe akimarehe matuike kindu kimwe na andu maiguanite ngomari niyo ithiri iria ikoragwo iri thiini wa family tondu Biblia turaga atiriri ati Kristo na kanitha agerekanagio ta mundu na mutumia kana na mutumia wake na ni undu ucio ri ngoma ni ageragia ko attack kana gukirira family nigetha ihane tari kumuku iramu muhano uria wa Kristo na kanitha na nikio kuma okiambiriria ri Ngai ngoma anacirehe ungirora thini wa kiambiriria Adam na Hawa ngoma ngingirira ayoka thuru Hawa nigetha andu aya arehe mbeu nju gatagati-ini kao thini wa ciana ciao ri ndatigithĩirie agĩũka harĩ Kaini Ngai hayarehire ikĩrehe nginya gĩkuũ muhano yani kana rĩciria rĩa Ngai ri ni family iture iri hamwe na iguanĩte yes kiwe naguo wali wa kwirebe naguo ni uriku kigi family niki na utakuwa family ohana atinga tumenye ariyo tote kurutia hali ya twapi tometo family niki tukumenya niki haturora ni ruha family we utakuwa ukitari thank you ni gereria mwiroreri wa kwa rushino muthenya wa muthi ni kana ngumondere wakwa wa family thini wa Biblia to ge support my senior Reverend Kimondo it is biblical tondu kiugo kia Ngai kiugaga family ya mbiririo ni Ngai we mwene na tungithoma maandiko ma Ngai maugaga Ngai indo ici ciothe augaga cirie akorwo ni nyamu ni kugiagiaga mahuti ni kugia magiaga no akinya he kindu gitagwo family ni ambire kurugama tondu augaga aciakinya ogire ni ruri maundu ma mange mothe ni tweka reke tumbe mundu wina muhanire wako
na arikia kuba mundu ri so kindu kia mbere before family ikinyite ri Ngai mwene ambire kugia na kindu gitagwo plan ndekire maundu o ugu ambe kugia na plan then na niho gire ati netuka mundu na muhandire wakwa agicoka arikia kugia na plan ri akiwaki that plan ukigia na mundu kwagia na mundu ni nyonaga akicoka ningi thiini wa mundu o bana niwe Adam akiona mundu ucio ndari na gikeno kigo kia Ngai kiugaga atiriri agithii agikoma toro akirutoro fa akimumbira muteithia so family yare kire hindire hagire muthuri na hakigia mutumia ciugo cia Ngai ciuga hindire Adamu okirire ri arora mutumia ure obeirwo ri ni akenire akiuga no ni nyama ciakwa na riri ni ihindi riakwa mundu ucio akigia na gikeno so the family ikiambiriria hau so ni ngirora ri agikoro family ni bibiri kore family tha ici turorera tondu family irakiambio ni mwanake na mwiritu ni ngirora na wonere wakwa itekuthie kwa njira muno ni ngwenda mwiroreri na muthikiriria etekire tonyitane hamwe ri foundation ya bara na maundu maria meho maingi maroneka thiini wa family ri ni lack of plan tondu kiria gitumire kugie na ugaciru mwega thiini wa family ria Ngai yombire ni plan iria Ngai agire nayo ya mbere today ri ni ngikura ndakorire acucu na ndakorire aguka na today ri nginya tha ici tekungirora na handu haretwo Kisii na guku Kisii Githii kana Kisii ri ni uraigure nginya mutungatiri tanie akiuraga mutumia wake ni wagiriye kuyuria ni kiriki kiroka ni spirit iri kwino yukite kanyita nginya athĩnjĩri Ngai ta ithuĩ turathii kĩgongona-inĩ tukahunjia wendo that means the foundation ya family ri twi handu turorera njira na niho kwenda gucoka kugereka njuge atiri ndire mukuru muno oi no ndi haria ndakorire guka ngikora cucu andu acio ni maitho makwa ni monaga na matu ni mathikagiriria no ungirora uria kwahanaga miaka iyo i hau ri hindi otwario nini ri no uria kuhana umuthi ri hena utiganu munene muno tondu ndakoraga ringi cucu na guka ri ni mabogothana okionaga no horo ni atiri ndimire njiguite ni maundu kugira kwa na njuraga hindi riu na ona kwagia thogothogo ri andu acio ni mahotaga gukorwo magicota thogothogo ciao na magathie na mbere the same thing ni kindu kihandikire ngionera na my dad na my mom na ndamagaikia muno mbe kuria Murang'a gitagwo ni endo bata muno thini wa muturire wakwa andu acio na hindira mana thogothana ndi munini ri ndire ndakora makinyite kiwango kiria generation itu irakinya kiria ni ndirona kiagite ri ni good plan tondu ni turatengerera maundu one tutiriuraine na nikwenda gukwira Kamau ucio muthenya wa umuthi na njire muthikiriria na mwiroreri uraje ndorera gutio gwati munene ta mundu utoyo uri ungi one tuokire tukiingira kanitha-ini tuingira kanitha-ini ri we wonaga undu uria urona tari guo kwagiriire wathie ku make choice ri ndurapra so hindira kwa hiyo hari tondu ndikuwi ri ngakumenya undu ungi na ungirora wega muno hindi iria kwagire na COVID-19 na gukigia na kavio athuri na atumia magicokanirira nyumba andu acio hindira macokanirira nyumba ri niho thina munene waingihire tondu haki tondu gwacokanirira andu matoraine andu amatiuaine undu uria kumenyana na mundu ri tikahora na nijaragiria mbeu njithi na nikwenda kumariria na andu a kanitha wakwa kuria APC Ruben ni moe tondu nikuretwo ngikasemina nao ngimariria uhoro wa kumenyana tondu tha ici tungigana nawe Kamau tutamenyanite ri tuikare nyumba imwe ri ni possibility ukore ni twarwa kana ni twatihani tha ici ri mathina ngwiciria ni maingihire mihang'o ikiingiha makiria tutikoragwo na kindu gitagwo time ho gwenda kureka hanini ngoro gituria atiriri no gatumenyane na no planning ni wetare njega because turacemania online tukarekiria maundu maitu online kumenyana guku kana thimu-ini no tumenyanire makiria ha kuigana okay ngenda gucokeria kiuria giaku Kamau ucio no muthi ni ngwira atiriri thimu-ini no tugerie kumenyana no tutingimenyana tondu kumenyana he maundu ma batara physical ni twanyitana no twendanire thimu-ini iyo ni friendship na kire turarĩrĩria ri turarĩrĩria uhoro wa marriage
ndugikinya mara hindi ukigira friendship no marriage then wa friendship tondu there is 4 pillars iri ikoragwo cithondekete a strong marriage. One ni kuri kindu gitwa friendship niyo ya njira ya thimu tuchati twaranirie ndu kumenyana ni twage urata tungiikaniria hau ri tutioaine. Stage yake riri ikoragwo relationship. A relationship ni twage na relationship, so miagira turaragia thiini wa friendship ri ni yatuika more deep. Ni ndambĩrĩria gũkwenjera Kamau umĩte kũ, wĩkaga atĩa, kwanyu andũ mahana atĩa, ni ndambia gũkwenjera. No eta ici for sure gwĩ kũndũ twakora family nĩ ngũrũkaga ingĩ nĩ rĩ kĩbaba. It is true. So hĩndĩ ĩno twaingĩra thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩtagwo relationship rĩ, nĩho twambagĩrĩria kũmenya maũndũ marĩkũ. Na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ, andũ arĩa marathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, nĩ ũbataire wakinya relationship rĩ ũkorwo wĩ sober mind. Ndũgatere mbaũ handũ harĩkũ. Tondu hindi warikio Nyambura atuĩria Kamau rĩ na Kamau atuĩria Nyambura rĩ, nĩ wamenyaga foundation ya andũ arĩkũ. Marĩkia kũmenyana rĩ, mathiaga stage yake ĩtagwo courtship. Rĩu makagĩa na mũndũ ũngĩ ũkwambia kũmatrain. Ambia kũmatrain nĩgetha rĩu amaingĩrie amonie advantage disadvantage cia marriage. Mũndũ ũcio akĩingĩra thĩinĩ wa marriage rĩ sawa. No ukinye no reke jambe kule utanareke to ndame ngorenda kundenga thini wanya muno etagwo relationship ri he kaundu Kamau na Njoroge mangiambia kumenyana nyone uyu ti Kamau uri ndirendaga na uti Nyambura uri ndirendaga hau yo foundation irorira ngamenya no gakira ngetekera kugira kutishi handu hajoke really good ndureka nyone mundu ungi ungihota gufiti mundu ma na kuguriko Reverend Kimono goro kikiuria Reverend Nyambura gitira atiriri hena kahinda gaka kumenyana nizibati ku plan to take time. Plan yakwa ku take time igana ati nigetha ndigiriria atiriri tuigira haria thiini wa relationship na courtship ri ndikona mundu uyu tiwe ndendaga ndikona ndigakinya handu atiriri mundu ni egwiciria kunjoera kahiu tukuya kahinda kaigana ati. Okay, ni wega muno Kamau. Otogwo muno ithe witũ aria ati mutanaingira thiini wa marriage no nginya mũgĩkorwo mũrĩ na plan, na nigetha mũgĩe na plan ĩno rĩ no nginya mũgĩkorwo mũmenyanĩte. Na kũrĩ kĩũria wa mũria kana mũndũ no amenyane through social media. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩingĩra nginya Facebook account yakwa ũgũkora mũtungatĩri wĩho wĩna riri wa Jehova. No hau tiho nyumĩte nĩ ndĩ kaũndũ kangĩ makĩria hau nĩguo kũmenyana rĩ wanjũria gũkũrĩ na ihinda rĩigana atĩa. Kwĩragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa manatuĩria mũno atĩ ũngĩrĩ na mĩeri 6 rĩ less than 6 months nĩ hinya mũno ũkorwo menyete mũndũ. Then ũngĩoya ĩno nĩ time wĩragwo not necessarily ikorwo atĩ nĩyo yagĩrĩire ati ũngĩngĩoya makĩria ya mĩaka 3 rĩ nĩ mũkorwo mũmenyananĩte mũno na mũneta mwakinyire. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũroya rĩ ũbataire kũrĩtũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire nigetha ũtige nĩ wamenya mũndũ ũrĩa wega ũmuone build ũrĩa wamuonete WhatsApp-inĩ, ũrĩa wamuonete Kĩgoco mwathiĩte, ũrĩa wamuonete Kesha mwathiĩte kana rari ũmuone build ũguo. Tondũ kũhoya mũno ti gũthondeka mũthuri mwega. Kũhunjia mũno pulpit-inĩ is not enough ati nĩyo quality ya mũthuri mwega. Nĩ tũbata tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩrĩa arĩ na mbeca rĩ ebihibaga atĩa, rĩrĩa atarĩ rĩ ebihibaga atĩa, rĩrĩa arĩ wiki mũciĩ rĩ nĩ mũndũ mũthemba ũ, rĩrĩa arĩ na arata ake rĩ aragia atĩa ebihibaga atĩa. Nĩgetha ũkĩrehe mũndũ mũciĩ rĩ kana ũgĩthiĩ mũciĩ kwa mũndũ rĩ ũmenye ũrathiĩ harĩ mũndũ ũhana atĩa. Nĩ arĩ ũhoro wa plan. Mũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ mũbataire gũkorwo mũkĩbanga mũgĩe na kamũtaratara kega, tondũ harĩ maũndũ marĩa mathũkagia rĩngĩ ihiko na kĩmwe gĩacio nĩ ũhoro wa parenting. Mũbataire gũkorwo mũkĩingĩra kĩhiko-inĩ mũmenye atĩrĩrĩ tũngĩrathimwo nĩ Ngai na ciana rĩ tũngĩhoya Ngai atũhe ciana cigana. Tũngĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ kũrĩ na mĩenere ĩno ya mbeca na kũrĩ na ĩno ya mbeca. Tũngĩgayana atĩa responsibility cia mũciĩ na tũngĩikara life standard igana atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa mũrabanga maũndũ macio rĩ
mutifatire ukorwo muri muhingirwo o haria maundu ni mamuracira tondu life ni thiaga igacenjia hindi ria wamenya mundu uria ri ni ukumenya atiriri ria ingakorwo itari mbeca ri ria ngakorwo itari mbeca ri mundu uyu no gakorwo ari harimie kana ni akandiga hindi ria mundu akorwo atari mbeca ri ebi fago akwenda stage chihano tondu maundu macio mararehe uhoro wa njuragano kana bara thiini wa micii hindi ria mundu umwe aga mbeca rikiakagia na stress ringi mundu ungi ni aga mbeca ungi ni ifuta maundu macio makarehe mathina thiini wa mucii rekei tu plan micii tu anake na iritu ithu turenda kuingira thiini wa kihiko foundation ni ya muhimu muno tondu ndungiara foundation dito yani huthu ucoke wikire structure dito oria nyumba iri ya gorofa nyingi no foundation iri strong no ungikorwo gwakite foundation weak ona uke wikire nyumba nene iguru ni ati nyumba yo no iri momoka ungiona mundu muri thiini wa courtship ni arakorwo ari mundu wa ungitrustika tie kuingira nake thiini wa marriage ona waingira no agatuika wa gukuhenia no arithia na kunja na mushushu no akorwo ina no akurehera mirimu no akurehera thina na ni ugatura na stress agikorwo courtship yaku ina thina ina stress tigana tia kwĩringĩrĩria anake ni aingĩ arĩa marenda atumia airĩtu ni aingĩ arĩa marenda anake mamatue athuri ao to ũcio ũmwe nĩ kũrĩ na ingĩ tugaga atĩ ngĩrĩkia successful courtship nĩ ĩrĩa mũndũ amenya bata wa ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tutigaga atĩ ĩrĩa successful nĩ ĩrĩa ya to marriage aca nĩ ĩrĩa mwamenyana mwenjanĩra na mwamenyana mũndũ na ũrĩa ũngĩ wow na kero tuthite wega makiria na gagicoka thutha makinyete meri ugo thutha hari tukwambiririe naho na hindi ya matuko maria mahare gateneri tutirakoragwo na mathina maya mandu ni mendanire mahatigana mandu ni mendanire moragana kai hena ngurani iriku thiini wa kutibu na uria andu mamenyanaga haria mbere na uria tureka tha ici ni ngurani iha ni ha ringi aya athiku ici marahitia kana haria tene mathondekaga wega makiria utambiririe nawe right matuko-ini maya tũrĩ ũhoro wa mbere nĩ twambĩrĩria nĩ atĩ andũ matiroya ihinda rĩa kũmenyana andũ maroya makamenyanĩre mbere koguo kĩrĩa woya rĩ ũgĩthiĩ kũhingũra kĩondo rĩ ũgakorwo umarugwi uteka thamaki wainukia kiura kira gitiririka andu ni maraikira nginya kanitha-ini tene uhonoki wari wa biu umuthi uri kuri na pretenders aingi muno me kanitha-ini ati mundu ni muitu no sade yakinya to ni araha guthie ari kanitha-ini we ukona mundu ringi ni arahotha muno na ni arahoya no ni kwatia art ukona mundu no atuike mutumia ono atuike muthuri ugicoka kuoya ukona atiriri oya mundu wa ritaya kuma kwa inange kana rangi mararehirwo na station ingi ruthuri haria matindaga ati oka ritaya gwaku oka karirikana kuri kundu aturaga agacoka uguo tuma atiriri mĩciĩ ya rĩu ti ta ya tene rĩ kuoĩkaine mũthuri nĩwe ũprovidagira family yake noguo nĩguo kuoĩkaine ũmũthĩ ũyũ rĩ nginya mũtumia nĩ aruta wĩra othe nĩ maraumagara nĩgetha magerie kũrehe kĩndũ thĩinĩ wa metha-inĩ tondũ economy ũrĩa ĩrathiĩ kũrĩte nĩ ĩrabatara andũ marerutanĩria mũno na no nginya mũcokanĩrie ũyũ arehe gĩtũngũrũ nake ũyũ arehe ngima uguo mucirehe metha-inĩ nĩ ũndũ wa mĩcarĩrie rĩ nĩ gũkinyĩte handũ ũkagĩa na ũirano mũtumia ũrĩa wa tene rĩ nĩ amenyaga kĩrĩa gĩothe kĩ nyũmba ĩyo nĩ mũthuri rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũrakora nginya ona kũmwe kĩrĩa gĩothe kĩ nyũmba ĩyo nĩ mũtumia ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũhoro wa kerĩ rĩ social life ĩrĩa yarĩ kuo tene rĩ ndĩarĩ ya gũteana thikũ ici rĩ andũ nĩ manjĩte more western than culture ya Africa mathiĩ more western makora atĩrĩrĩ kũrĩa western nĩ gũkoragwo na ihinda rĩngĩ ya gwĩkĩra mũndũ na ihinda fulani kana contract
wakora mundu ni arekira contact na muthuriwe hakiri-ini ti maratathi-ini koguo akamenya atiriri mundu ndira ikara nake ihinda rigana una njoke ndimuda uria ungi ni uhoro wa mithukumire toko kugite wakora mutumia ena aikire muthuri uyu tondu ni endaga guteithio he muthuri no Ngai ringi ni athi amuteithia agia na mbeca gukira muthuriwe akagira muthuriwe bata na akamutiganiria akathia kumika shutdown ati ona ni arageria ku establish freedom yake tunia mwagire bata family cia thiku ici tita family cia tene tita family cia uko tikuga atiriri ati tucokie family citu kiunduire acha nitubataire ko tukimenya atiri tuguikara atia family citu ciikara gikiri hari atiriri muthuri ni arathukuma mutumia ni arathukuma cianari ni committed thini wa macukuru nituroka tukagia na mundu tukwandika mucie aturoragire ciana nitubatie ko tukimenya atiriri ni standard iri ko tubatie ko twinacio nigetha tuige micii itu kiri. Wow. Niki woni wa kuna gukiri uriku ngorani ya muciĩ wa harĩa gatene na muciĩ wa thaa ici nĩ haturatera ikinya haha gatagatĩ. Okay, thank you. Nĩ ngwenda gu support my senior muno na ciugo ciake cia goro iria ararĩria mwĩroreri na mũthikĩrĩria atũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Woni wakwa ũrĩa ũtũmĩte ũkore difference ĩrĩa ĩkuo one democrastiano no nĩ ngwenda gũkwĩra Kamau today Ukristiano uria wikuo torere berendi ari tiguo ari kuo tene murerere uria wikuo tiguo ari kuo tene ngehuthira cigo huthu atiriri ni turarera ciana u na ciana ci turarera ne ithue to ne thuthikire akuru no ne ndenda kuga atiriri uria ndonaga tiguo ndirona na nikio kiratuma wone mundu ndari na guaya ni ekuya kahiu na thece mundu na tiici one thini wa etekia ri ni twehereire ungai muno ja twina gukunja aciarire twehereire ungai muno tugacoka tukaremwo ni gutrain ciana citu tau ni kuririkana wega muno ona ndi mutungatirire babati mutungatiri ona baithe babati muhonoku nitwanyitana no ni njokageria ngago muno tondu ngirerwo ri ingiaterire kanithari yari ha no mundu uria hura ri ni muriri nitwanyitana mbere uko ni atiriri haria makinya maitu morire maingire ni gukorwo aciari ni mehere responsibility koguo mwana ndarakura ewitikio-ini ndarakura etigirite Ngai na hakorwo etigirite Ngai ri gutiri undu utangika tugacoka mikire ya maundu baria tureka ri tari urakora sometimes yona aciari ri reke tukiaria na tugika maundu ri tukageragia gwika maundu maria magirwo gwikwa mbere ya ciana citu tondu nao ni iracungiriria muno mwana ni atiga gukuonia ndabataire guthie kanitha make sure ni athie kanitha reke akinyie miaka 18 kanitha-ini watho-ini angikorwo ni uravondi guthomithia mwana kuma class 1 nginya form 4 duration hiyo maguru-ini maku ri reke kikare thiini wa nyumba ya Ngai reke aikare akirutagwo. Number 2 aciari makeherera responsibility ya ukuri ciana kuguo ugakora mwana muciari tondu very busy ndakage ihinda ria kwariria mwana wake na mwana ucio niwe family ya rucio so rĩrĩa muciari ehera responsibility ri mwana uyu ri athiaga akigonyokaga na tacigo gwirite andu matowaine ri ni uru muno tondu ndiramenya muthingi waku kwi mundu uhonoka na miaka 30 akahikania miaka 30 no miaka 29 ri muturire wake ndu uwi rionia ndacokeria reverend ikatho tondu igatiriri hako he kundu guthukite na Ngai no atuteithirie muno ri sana ni kanitha-ini tondu urakora ku ni kuo hingaire hypocrisy ni kuo mari so andu acio mokite makahinganira pretenders me kanitha-ini kuguo ni ndi kanitha-ini ndona mundu no wa age yakwa ndi uria hoire ni uria ainire ngamuyukia nderikia kumuyukia ri riria tugaikara ndi turanwo hanini ri niho ngamenya mundu nu so ikindu kia mbere ri andu ni magite gwitigira Ngai na magite gwitigira Ngai ni kwa gwitigirithio ni muthenya wa ndia ndaciarirwo ri ndingamenyire kwi Ngai na korwo ndagire mundu wa kunyogia makinyari nginya umuthi uyu ri ndingire haha ngiariria mwiroreri uyu wa Gikuyu TV
no ndira tondu hega foundation ndari igwo kega gakwamba kuonio ni kuri gwitigira Ngai kuko rira waruta mwana waku gwitigira Ngai rira nae wamberia gwitigira Ngai undu ucio ndikona mundu witigirite Ngai ungioya kahiu athece no ngenda kumenya Kamau ndira akwira ri generation ino turire no kurona mwanake wa rika riaku akiuga gutire Ngai ukaigwo mwanake uyu ri na gukawe arakwire eteketie ri na gukawe akwire eteketie ri we kari kira kiriko giki oka aheo yecenjia maindi ciake kia muonithia gutire Ngai na araciarirwo iyo ni kugita na irira nyingi na ucio ni kwenda kwariria aciari please make sure foundation ile urarira mwana waku ni foundation ile ukienda guikara rucio tondu ciugo ciario ni reverend ugatiriri nyumba eturagio ni muthingi nyumba teno ingikora yakitwo iguru ria cuma ciambe ciarwo na iguru concrete irugamio wega nyumba yo na ingithie ngorofa ikubindikaina no ungikorwo ile mahiga wabitie kuigirira he handu megukinya marituhe maikuruke na foundation ikira gitumite family citu umuthi uyu ithuke ni foundation iria ciarirwo akorwo ni muthuri ni araconoka kwariria mwanake mutumia ni araconoka kwariria mwana wake one tutiyotete kugena kindu gitagwo friendship muciari akaga friendship na ciana ciake muthuri akaga urata na mutumia wake heci gwakwaritie kauga atiriri marriage ri no yambie friendship ukikinya marriage urigano ni friendship ni wora number 2 tukakinya kanitha-ini tukariganirwo ni family Paulo ri heci gwaragia thiini wa Ephesians 5 agitara athuri na atumia na kira kia Yesu akiuga atiriri we mutumia ri he muthuri waku gitio otoria Kristo nake atete kanitha so the respect umuthi uyu ri mutumia angihota gutia muthuri wake ri njuraga no citurona ri itingioneka the Biblia ni tirabereka gwa ukithoma thiini wa verse 25 Ephesians 5 ri yugaga atiri na muthuri ri enda mutumia waku otoria nake Kristo endete kanitha but when we can fail tukinyete handu tukayukia kanitha ni njokagiria his grace archbishop Frederick wa Ngobega muno tondu mahinda maria mothe twanacemania ri munene witu wa kigogona ri heci gwaragia cia hinya muno atwiraga we ri nigetha uhote kuhunjia kanitha-ini ri first of all no nginyagia wende family yaku we muthuri ni ubatire kumenya responsibility yaku so turaga no ndiurite ndu akindu kingi ni turanite away from our responsibility ni ndi muthuri ni ndirokira ngatinda toro tondu muthuri to mutumia ni athire wira respect that family ni foundation ile kona migira one wele ni urenda mutumia waku ni nake aratindake agikunania ni kwendete mutumia ndarandi gukwenda mutumia arandi gukuhe gitio tondu mutumia ona akuhe gitio ri wendo ni waingira gitio kingehera wendo naguo muno ginoeka atia na wona warikia kurari iyo ti family na nigio igwira ndauga atiriri angikorwo ciugo ciario ni reverend murithi ati angikorwo ni twaranirwo friendship ri o respect marriage tugatwarana angikorwo ni twaranirwo relationship ri o respect courtship tugutwarana ku angikorwo ni twaranirwo courtship ri o respect marriage eguthia the reality is now etikira kuyukia mundu ungihota gukora egitanda-ini no mwitikire mundu ragi kwa umuthi Kamau ri tondu ndikiuka wina kana nduriri ni ubatire kwamba gwika expectation ya tiriri today muiretu ndathie kuhikia ri tiga nguo ino njega ekirite ri angikira gitangari ri no hote kumugwikara nake kana wamwikira tondu smart na ni hakite angiruta makeup ri no atuike mundu because our family yuringe hau niho yurinde tondu kindu kiria wona ri twatugana ha barabara tha ici wenda tai ndina kara urona mundu muhonoku let me tell you kama no kohori ukukora ndihuka hii no hote kunia accept ndihuka that is true angikora no hote kunia accept that weka hoka ri tondu gwikirania matisati na masport ri ukimenya atiri ro ari gutungatiri no tuikarani the same family today mundu ungikoro mundu ucio we nake ungimucenjia uguo hana aikare uguo ungi ndungikara nake tiga gutinda ukimuhikira tiga gutinda ukimuhikia tondu one thing kiria urakirie tiri riria kahana ta coka thi hanini quality ciugo cia hindi ya COVID-19 let me tell you
COVID-19 ya tumia mesi beige orano tondu ndo makioine we Kamau no uraroka kwa Gikuyu TV ukahurira thimu ukerwira ni wekate no wathira ukokira mutumia ira no wathira akambia muthenya ucio ri we wena kira ratigitie mukaria thiko igiri ya gatatu tondu ri wona wira ri wona sona mwambia kurano tondu akwiri na mbeca taniabe akwende utari na hesi ko ndarageria anake kamera atiriri make sure ukihikia muiretu ri kana muiretu ukihikio ni mwanake ri tamba wike mathabu makuone atiriri mundu uyu ri no tutungane handu hana aikarite ona niguo na hote gwikara nake mundu uyu no hote gukoma thi nake tukure gitanda nake niguo tiga guthiru ria isikinya kwina gitanda yako sina mai mahiu uraingira ukambia gukoma so tiga mukenio na gitanda kiu wathie aborore future tondu undu cio mbere ni iroinire no hote kwambia ground nake ukikunu kuta kwambia ground nake ri tiga kuringiriria mucio ucio tondu kirio gakirietire ugakirioti njuragano niguo na no ona maundu maingi mokete mathukire na baita tungirikia one depression andu no matwikire depressed muno na understanding ikara thini wa families ukakora muthuri ni akora gitonga nikia murakaria arakario ni uri mwandikite ri ndarahota kulimit stress aranyita stress ici agathia akora mutumia na mutumia ndara understand ate ici stress ciumite wira-ini uriarerio nake akaria no maundu marahanika niki tondu twagire kumenyana wega ni twagire kuacceptana wega na nikio ni njira mundu atiri sometimes ni wega gukurakaria ngamenya marakara wikaga atia niguo ke gukurakaria mundu uguo kibaksudi hindi yo tutananyitana nigetha ngamenya atiriri mundu arakara ni maya kahiuria mundu arakara ni kahiya koya so kiria kirabatara ri ni wambe umenye mundu waku wega tiga gukenio ni niĩ ngitheka abo umenye ndarakararia takate ni twanyitana ndahota gukorwo ndarakara ri ni rumu ndahota ndarakara ri no ko gwitu ni kworogi nyambie gukuroga so it is better geria kwenjera thina wothe no coke umenye atiriri Kamau no hote kuhando marakara makwa niguo ito ndio tutikikara ni uguo tuthayo muno no twikinya handu tugane kiuria ni atiriri no hote kuhando he situation hiyo ugira mo ni kumihando mwifure discipline una expect no hote kumihando relationship so understanding jambo like tuwe tucoke ground nigetha gutuka tukinya gwi family ni tutika gutengerera family tutabite kumenya issues tondu andu kiria twikite twokire tondu na kaithu ni gathaka kena makeup kekirite hairi ni kega there go tondu I have many experience iria nyonete na ngaino so kiria gituthukitie lack of understanding na pretending na hypocrisy nile twarehe uhingari na twetua ri ni twanina tondu kindu kia mbere Kamau twi nawe haha ri no witwo komaga matu-ini thindu wonenaga nayo no wone ati wikaraga thi so no gukia na gukore riri ni twanyitana na twehera haha ri no twitungana handu hangi reke mundu ucio uikaranitie nake ri muonie all your true colors nigetha amenye gucihando o tene wow na kana tuthite wega makiria nda tuko tugikiria na tugicokereria ri ni tumundu tukwena tuko tukihutiria tuthitu ingirite o maundu makijuragano-ini na tukirete iki kirahe juragano mucini niguo tuni muthako kuretwo ikuo online ine muno na gwiciria na nyimu tigitigireirwo ni muno maundu ma social media muno na nyamuretwo loyalty test na ni handu urathi gakora agakora wewe wina mundu waku kumere heini mutucenjanie ikinye ni muraragia nao muraragia ni rona aingĩ ni rakurira tuma igere marakorwo me hati broken muno igiki ni marakorwo ni ngore gukorwo kigo tugicokereria ri ni gukorwo kigo wonu wanyu na mithako yo ngoretwo ikuo online na ndugikora gukorwo kigo wonu wanyu hari ri ni maundu makigi ni twacemania na ni ndagienda ikia ni ndakuiguira tha ikia mamwe mamarego gwenda gukorwo tukiarĩrĩria tugicokereria tukira mwĩrĩ witũ ndugakorwo gĩthiĩ haraya nĩamu tugicokereria tukĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie nĩtũkĩmenya tũkĩigĩrĩra tumenye njũragano ĩrauma ha nĩkĩ kĩrarehe njũragano tũngĩmĩrigĩrĩria atĩa ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria. I don't want to
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mashujaa Day uyu ni muthenya uria tukoragwo tugikungwira thiguku ya amwe aria manatuika ahotani kana aria maneheana bururi-ini uthengia wao kuiga miturire yao hatikaini. Matongoretio ni Mzee Jomo Kenyatta uria werutire na agithie kuruirira wiyathi wa bururi. Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Kinao ni atengeri aria manerutira na kurehera bururi uyu ngumo nene, na amwe acio ni ta Catherine Ndereva anarehera bururi uyu ngumo nene, na angi aingi nikio tukunguyagira thiguku ino ya Mashujaa Day. Huzuni mwingi sana, wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndeka 12 kuma Matu Town, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na cie mitegana rĩa 50 kuma Ramini. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya 50, balance uriho kahora na meri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macerere Ruiru Town, Doctors Plaza first floor. Thimu ni 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabila Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million.
6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Mashujaa Day uyu ni muthenya uria tukoragwo tugikungwira thiguku ya amwe aria manatuika ahotani kana aria maneheana bururi-ini uthengia wao kuiga miturire yao hatikaini. Matongoretio ni Mzee Jomo Kenyatta uria werutire na agithie kuruirira wiyathi wa bururi. Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Kinao ni atengeri aria manerutira na kurehera bururi ngumo nene, na amwe acio ni ta Catherine Ndereva anarehera bururi uyu ngumo nene, na angi aingi nikio tukunguyagira thiguku ino ya Mashujaa Day. Huzuni mwingi sana, wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, murendo wa kwa Gikuyu TV gaicokeriria mitambo ni kina ageni akwa rucini rwa muthenya wa umuthi katura githina mbere na kukiaririria maundu makigie micii na kire kuretwo ikiaga rege micii-ini itu kire kirakorwo gicokeriria ngui na ngahiha iria kure gicokeriria andu gukorwo makiuragana thiini wa wendo-ini na tukorwo twambiritwo tukorwo tukiona wendo umaga ha family niki na tukatwabatithia tukionaga uri tukota githija mbere twakite family citu na tugithina mbere tukorwo tukirora maundu ma family uria tukumatindikithia na mbere na itanathie mbirikire nango damu ya hema ndo bigira tukao tukirora lakini ndoka ni tuikara na wanjiro haha ni handa ni ukiunigia tuma na watu kana kunya tuhikanie lakini ndari ndakora wazi ni gutigwatigirwo hando na ndemutige hando toigua ni ratha tuhikania lakini undu mwana korwo gicungiriria njuragano ile tukina cio micini kana kihumo kia micino itakiri miega lakini ni undu nakorwo icontribute tabitie nawe ni thengi muno Kamau ni undu wa ihinda riri twacoka iria tuma breaki mwiroreri wa Gikuyu TV tuma na debate hiyo muno haha thini wa makanithari na thini wa society ni tuonete undu uyu ni ugeretio korwo wina gaci uroya wakora ati tondu ni ndagia nda yaku ati kugia nda ni gugutuma kuhikire na toto kwambiririe kuga na mutungatiri gicini ni ati hindi ria murahikania no nginya mungiamba mumenyane hindi ria wagia nda mutamenyanite na mwahikania ucio ni ugwati munene muno ni mukuiguanira tha yes no yo ni bomb kuikarire na riria ingiribuka ndungihota kumitiria
nä kwa ä no horo wakora ndoya mũraithe witũ Gĩcini ekugaga hĩndĩ andũ maraikarĩte mĩciĩ na maraga mawĩra nĩ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ irambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo na reke ngwĩre ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno ndũkanaingĩre thĩinĩ wa relationship na ũhoro wa kũiguĩrwo tha ndũkaingĩre thĩinĩ wa relationship ũtamenyete mũndũ wega atĩ kana nĩ ũndũ wa situation ũrĩa ĩhana hĩndĩ ĩyo nĩ wakoraga atĩ mwanake ũkamũria mweanĩria atĩa na mũirĩtu ũyũ agakwĩra atĩ nĩ nĩ tha ndamũiguĩrĩire atĩ tondũ nĩ abutwo wĩra nĩ kũinũka inũkaga mũciĩ what atĩ mũgĩikarania nake mũciĩ na mũkĩambĩrĩria atĩ gwaka mũciĩ hau hatirĩ mũciĩ ũhoro wa ma hatirĩ bata wa tũkũhenia atĩ hena mũciĩ hau hatirĩ na mũciĩ ĩyo nĩ mbomu ĩikarĩire na rĩrĩa ĩngĩribũka no ĩmũnine inyuerĩ nĩ tũkwarĩkia ũhoro wa rĩrĩ wa mũciĩ foundation ya mũciĩ nĩ wendo na mũraithe witũ agaquote Biblia atĩ o ta ũrĩa Kristo endire kanitha Kristo endire kanitha to extent ya kũũkuĩra gĩkuũ kĩa mũtharaba no ũmũthĩ ũyũ ũrakora thĩinĩ wa kĩhiko ti gũkwĩra ũngĩkwĩra kĩhiko ti kwĩrutĩra ũngĩrutĩra thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩaku we nĩ kũũraga ũroraga kĩhiko nĩ kũroraga mũrataguo nĩ kũra tũrĩte arĩ na ithe witũ nĩ kũra tũrĩte ũcio tiguo warĩ mũthingi wa kĩhiko ũguo tiguo kĩhiko gĩatariĩ kuma o kĩambĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũngĩkorwo twĩna wendo thĩinĩ wa kĩhiko no nginya wendo ũngĩtũtongoria hĩndĩ ĩrĩa wendete mũndũ ndũngĩũraga kĩndũ kĩrĩa wendete hĩndĩ ĩrĩa wendete mũndũ ndũngĩenda we mwenyewe atũhinyagĩrĩrie ũrĩa ũngĩ ũtecage mũndũ ũrĩa ũngĩ na mawatho nginya we ũtangĩhota kũmarũmĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa we yani okorwo nĩ mũthuri atĩ mũtumia arĩ harĩa mũciĩ etanagio na we na rĩtwa tu no ndũ waku rĩtwa-inĩ no gũtirĩ kĩndũ mũteithagia hau hatirĩ wendo na hanini we harĩ wendo hatirĩ kũhinyanĩrĩria nĩ kwĩheana harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũteithania atĩ maũndũ marĩa mothe moka nĩ tũrateithania tũrĩa mũraithe witũ ekugĩte rĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũroya rĩ no nginya ũngĩmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agakorwo arĩ thĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa agakorwo atarĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa agakorwo atahana ũrĩa ahana ũmũthĩ rĩ atĩ nĩ wakorwo ũkĩmwenda tugaga atĩrĩrĩ tũrĩ cukuru nĩ twathomaga ũhoro wa thermal expansion Kamau thermal expansion rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa cuma yaramaga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ nĩ tũmĩkaga mũno harĩ thĩinĩ wa reri rĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrakwo rĩ nĩ gũtigagio ka gap gatagatĩ ga cuma na cuma ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha rĩrĩa kwahiũha rĩ cuma ĩno ĩkĩ-expand rĩ ĩkona handũ ha kũ-expandĩra thĩinĩ wa maica no guo mahana hĩndĩ ĩrĩa mwaki wa reri angĩaka reri ĩrĩ continuous age gũtigia kagapu karĩa nĩ kagapu kanini mũno age gũtigia kagapu karĩa ũrĩa hangĩka nĩ atĩ mũgithi ũgĩũkĩra ho ũngĩkora cuma nĩ hiũhire na yarama no cause accident na accident hiyo no cause nginya ikuũ ĩnine mĩoyo mĩingĩ the same case na maica hĩndĩ ĩrĩa tũramoya no nginya tũtigie karumu karĩa ka expansion atĩ mathĩna moka yes ũmũthĩ ndĩ gwakwa nĩ njakĩte nyũmba ndaraga igũrũ ngarĩra thĩ no rũciũ rĩ no ngore rĩngĩ ta indo ĩrĩa ndahetwo yarĩ fake na nyũmba ĩkahũrwo na ndirĩ na mbeca ingĩ ingĩgũra ploti na njake no hote gũthiĩ gwetha kanyũmba ga single ga 10 by 10 na ndũre nĩ atĩ ũmũthĩ ndĩna kĩwĩra kĩnene mũno ndĩrona mũcara wa 10,000 kana 100 no rũciũ rĩ wĩra ũcio wothe no ũkorwo ũtarĩ ho nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkaga accident mũndũ ũrĩa onete mũthaka mũrũngarũ agatuĩka kĩonje no ndĩmwende nĩ ndĩ na karumu kau atĩ no kũhane ũguo na ngoro yakwa ĩtĩkire na mũciĩ witũ survive nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũngĩendana no nginya tũngĩrĩ foundation ya kĩhiko gitũ harĩ wendo yes gĩthi harĩ ndiko nĩ Gĩcini ndawe gũkorwo ngĩkũria o kĩũria kĩu tha nĩ cikũingĩrĩra haha wendo-inĩ tha nĩ cikũhota kũrũgamia kĩhiko tha nĩ ikũhota kũrũgamia kĩhiko thank you nĩ kwenda gũcokeria kĩũria kĩu Mr. Kamau na nĩ kwenda gũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa ciugo cia wisdom iria ciario nĩ Reverend Mũrĩithi ngĩenda kweria nĩ kwenda kwaria ũhoro wa tha na desperate gũtirĩ kĩndũ ũgwati thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ta kiugo tha na desperate today mwanake kana mũirĩtu nĩ ekuona ũrĩa ũngĩ ũmũiguĩre tha nĩ ũndũ ũrĩa aikarĩte for example mũirĩtu arora mwanake one ena mbeca mũirĩtu no kanda ndĩ na mbeca no kanda nĩ hard deserve amekuetha
nigethe muhiki no ni aramenya atiriri responsibility iria cingirugamo ni muthuri ri mundu ndangirugama koguo nida ekatia amuiguira tareke kwenda kaundu kamwe Kamau andu acio mutino ule wako we munene ri ni hindi yo marikia guikarania to marikia guikarania ri mutumia uyu ri ni atuike ni herera uiritu ni atuika mutumia ni ari cera na atumia aria angi ni mari mwira uria muthuri amwikaga ni ari mwira ni mwira go yehindie ri ona muthuri wako ajiga gona ndindagona mundu ucio kindu kia mbere ri ni ambiriria kweherio thairia ciari thiini wake koguo gaciehera ri na kihiko kiari gia tharikiha ni gathira undu wa keri ni desperate umuthe ni ukunyona uge mundu ucio kuringana na uguo ndona ri gutiri undu itangika na ucio ni undu uria ucungiririe maundu maria maingi muno marahandika na ikuo nyingi tondu muthuri umuthe ri ni arakinya handu agatigwo ni mutumia atigwo ni mutumia ri agatwika desperate na ni aramenyerete maundu ma responsibility ya mutumia thiini wa nyumba yake ri mena mundu rama take over so ona ri gutigwo ri atwika desperate ri ahikagio muiritu uri akora ndanagia time nake ndanahota kuplan kiko giake wega andu acio marikia guikarania ri he handu desperate ugathira riu hautigare mundu uri ari akoni kama watigwe Kamau na nyambura tigwo nyambura andu acio ri o ne ikara no ne ikara desperate ri akirikia kwehera desperate ri akiria kwehera ri na muci wari wa desperate ri muci wira muci wa haragana so dukanenda kuigwa handu hena desperate na dukanenda kuigwa hena kiugotha one make sure mundu uria urathi kuhikia ri ni mundu wendete nake mundu urathi gukuhikia ri ni mundu ukwendete munyitane andu eri matari na maundu mangi against kando ndego igatiriri ati waigwira mundu tha tondu ena ihu to ne aragire ihu riaku for sure ri to talk the truth ri ne kama ungimutiga na ihu riake tondu ne akarera mwana na akure thaigani handu ho muhikie uingire thina-ini thutha wa miaka 5 umurage wa muraga ri watiga kana gekandigwa tondu ri nako we na ro gukijera tondu wa we uraga ri wa kumuraga we uraga ri uguriya ku njera wa harithia kuko na kama ukiko mundu cio ni ona ndumwendete ri ukiko mundu cio ni ona gutira handu mungitwara nake thiini wa muturire ri tiga gutinda ukiringiriria twara uko gutwara uko ni gotini ri akoni mwana ucio heaga irio kwao tondu ona warikia kuigira thiini wa marriage iyo ri let me tell you ni mwaka wa mbere 3 4 5 kiu kiratumire ri githire ndukanagiria kuhikania kana kuhika ni undu wa gitumi fulani na ndakora cio kama gwatiriri haria ndina experience ni oria hana koguo no hota gukwira atiriri maundu maya turaririria umuthiri ni maundu mekuo na ni maundu maroneka no marakirietwo ni ciugo icio rauga ati ni ndironire Kamau ri ni mwega Kamau ri ni ndiramuiguire iretha tondu kuringana na uria anjariirie ri nginya ria arariririe wacharie ataturia tugutiri ugwati munene mundu ucio ararira no we ugatheka mundu ucio ararira ni gukwenda ri akarira ni mathina maria makorwo moneti na kaundu kome gakoretwo gekuo muno sometimes na ndronire hindigi pastor bishop JJ akihunjia akiuga arume ni twiremetwo and it is true ati turaturia maru ngikwe ni geji stiane tani atirire kindu giki waturaire ni ukahota waingira thiini wa marriage ndeguo hindi batwe thiini wa relationship na friendship na whatever ri foundation hiyo urageria kuigirira ri ta kobe urie wega piu kana arikia kuingira tho no ti kuthi wathi kugeria mutumia umenye no wewe muikara nake mwahikania ngai amugire miaka igana na wina miaka 30 tawe urie tiriri maundu maria uragerereria kuonia muiritu ucio ri maundu maria uragerereria kuonia mwanake ucio ri ni ukahota kubanyita miaka 50 ugikondu kama hotari wachana na hiyo marriage undu ucio ngi kurega gwitikira ucio niguo ru ningio watura munene muno tondu tha ici ri ni ndiramenya piu muko ndi na kibao sirigitwe kama no iria nyama na ndi mutura na wakorota na wakurara mutura press ri ndongiria ndongira na kibao no asingire guthie na iguru ni wakora umuthi uyu mwana kenya aramenya maisha make mesiku abatari wikara nyumba siku
batireti biteri tondu nderenda kuhikania ri arathi gwetha nyumba ya 10,000 na musara wake ni 7,000 maisha wonia mutumia ucio ri utayaweza tondu ni agokana ni akaikara ri wona ikara maisha maku meci kuri umenya ndugu ni ndugota ko njira unyitete kibao na warita ri buciri yo mateo ko warita ri thoko ukigura thukuma na hau niho thina wothe wingihire tondu ithuothe ri niturageta situation yitu tukarega gwitikira atiriri ati ihinda riri uraikara rekere ikario twarega kwa acceptire ngagutwikira murigo guthia atia for sure juraga no ri akikondia gikuwi ri ni ndage na hasira ciuguka atia uyu mundu ni ajehereria gitango ni njurage undu ucio ungi kwigerekania mugerekanio tondu umuthi uyu Kamau ni aratwarire beat ngurara ngithie gukomba rumi ngure na ndi Kamau ni kiekaga twatigana radio kuria guthie so mundu ni wewe mugerekanio ri thiini wa family ni wehere nigetha family ihote kurugama mwanake ri tiga kwigerekania ati tondu Kamau na Njoroge na marahikanirie na ndikora ithekete itahikanitie let me tell you kindu kiu ureka ri kire gagukiritie ri guata mutungatiri murithi mbere kwa muga ikarira na no igaturika lakini mbere ndo Kamau undu wothe uhithaga ni uri muthenya waku na no wakia wona wake ugeka ate tondu tuika hypocrisy ri na no wananidia he maundu tabataire kunyonia ri reality ni atiriri twikuti citu na twimono mathi mothe ni ugwika no muthenya na twikarania na mweri wa mbere ri wa keri ri wa gatatu ri wa kana ri ni ukaremwo ni kuhitha indo icio hithaga wacigitha metha iguru ni niki gikahandika wow na no tuthite wega muno makiria na ndira gukoro kikiruga handu tugo tukigira mwena ungi na tutarigira handu ndira ko tuthite gutorana mathana muno marathie ri ni hagiribati gukoro na privacy thiini wa endwa eri thimu ri na privacy ndori modern megie thimu nifati gukoro na privacy ni na mwendwa wako ati password ciakwa ndi wiki ciake ni ciake ni haifati gukoro ndeyo kanini nifati gukoro ngio ya thimu yake korona nikigi thiini nyambirie na Kamau iyo ni debate rurigo ahutia haria ho nigo ahutia haria ho ngwambira kuga atiriri thiini wa ngiko tuturagio ni trust tore okupite muthako eno ikiria loyalty test ati mundu ni aroya thimu ya mwendwa wake aterigirire nigetha arore andu aya maragia no gwire horo wa mani ati Kamau ni safari kumejitaga dia na ritwa dia nirimomorete micii mingi ungithi kurora thimu ukenda kiria urenda kuona ri ni ugukiona ngenda kuga atia rekei twake family citu muthingine wa trust kwihokana ati ni no thie na njuke thaa thita na njire mutumia kwa kuria nyuma na etikire ni kunyuma tondu wagia na riciria ria kuri kundu kungi nyuma ri twaga kaburada raba ungimigucia ri umigucie ni gucukaga wega no kuri handu igucukaga ikarema kugucuka ringi kirekera ni gutwika na yeye igirira meciria maya ri ni ukumagucia ni ukugucia no nduri magucia ti makinya muthia ni maritwika na gutwika ri ni kuri maundu marika rekei kugie na ndimba kugie na privacy rekei kugie na trust uhoro wa mundu kindu kana kira kingi icio itifite ko ire any debate thiini wa relationship ifatire ukoro iri trust and total trust ati ona ngikoro ndina mundu niĩ o mwihoka kuria ndina guhe mutumia wakwa na uria mutumia wakwa ajihokete mutumia wakwa ajiu ni ati kuri kundu itangithi kundu itangika na mutumia wakwa ni oyuguo na akaiganira uguo na kwihokera nawe ndirathi ugatake advantage ya wihokeku wake na ni ndirathie ngatake advantage ya wihokeku wake tondu ni two way traffic ndihokeke nigetha nduike wa kwihokwo yes ana hari handu mutungatiri ekugwetete uhoro wa family
na mishara oro wa family na mishara ni undu urehete thina muno thini wa micii rekei thini wa micii tubanganire tumenye atiriri family yaku ri yonaga ciringi igana tigai kubangira igana riothe atara muguga ati ubangire 60 ni ndigwira no bangire 60 bangirai 80 turai muturire wa 80 kibao igai nigikamuteithia hindi ria igana riri yakwa ikakuihura no mungibangira igana riothe nigukugia ka emergency kana kugika bata kangi kahiu na nimugukorwo either mugikomba mutakahota kuriha kana mugie na gacira mugwetha ringi gakuiya na muci wanyu ni ukuharagana hari uhoro wa meciria tumitaga mental disorder itago bipolar dikoda kulikira kuoto ndire mutaramu muno no ni kuri andu mageragia gutura miturire ile tari yao tuko mutungaterie kugite ni wega rira muraikara muciiri ukawaga murata kuoi ndakorwo ni agire bipolar na nduramenya nigetha ungiona kaundu akagacenjia ati ni ambiriria gwaka ngoroba na kindu atari ni ambiriria kugura ngari na kindu atari ni athie check up ni mundu ale check up menyo uri ukumwariria etha ataramu nigetha mamurehere uteithio tondu uhoma ni eguthi akombe nginya mbeca bengi akombe mbeca na ruciro rungiithire na muke mutago nginya kiria mwina ki ni wega guikara na kwibanga yes bwana Ruciini thank you geria uhoro ucio my friend kana my senior murithi ni awaria na njira ndikiru undu ingire mo ni kuongerera no utakutia nini tondu ha nigetha tucenjanie kindu gitagwa idea trust ni ndito muno no ni huthaga riria ndarikia gukwihoka na sana taru ngirora ta igwa tugaterire atumi tumangiuga umuthi thimu ihurwo ni andu aria mareciria ri taru mutungatiri mbere ndikimondo kanithore ri wina andu makiria 500 andu acio theri ehokekeire ku ni murithi witu His Grace Bishop Frederick wa ng'ombe meiguru yake so thimu yake nginya thaa 8 ni gukora ni irahuru akoni mundu tani haria ndiri the same undu loke kwenda gukora ni atiri thimu ni njega na ni yagoro no ni gwati munene muno heaven wa family tondu thaa ici reke kwenda no tiendo the hono let's talk the truth tiendo the hono na he mundu onaga rebere ndikimondo akona tari we ngai na ne ugatiriri ndaigua rebere dia hu Jesu gatiriri ati na sabari ko muthi uyu ri ikimwandika message imwandikira ndia he mundu thaa ici igikunengere thimu yakwa ukore anyandikire SMS no intentionally yake ri he is admiring me no tondu we ari ciugo cia goro muno na ni kwenda mwiroreri na wathikeria nyite wega auga atiriri kirio renda ri no wikiona ukikorwo ndukuhota kugia na trust na mwendwa waku the foundation yaku iyo ni thimu tondu wanyita thimu ri ukikorwo urenda kiugo kiuru ri reke kwira no koraga ngoma tikihe nona o dakika iyo tu warikia kumioya no gwatumira shaitani akandika haithia hi sweetheart na kiugo kwendaga immediate effect mucio waku wekate no kono no woe thimu we na trust ri hari ndo mwenjuwe taru ikige trust nawe mundu gwitwo Kamau ri ona wike atia kana atia ri ona ngore kiri gutiri kindu kingieheria to ni ndirehoka atiriri mundu cio arikia kuma ri mundu cio no wakwa ona tungane na andu milioni imwe gutiri kindu kingicenjia thini wa muturire wake today ri twagite kindu gitagwo trust warikia kuma oguo ri uroneka uria wangi ni ciugo rigira kwareria athuri na atumia umuthi ako ni mutumia wihoke muthuri waku igana kwa igana tondu wi muikia muhuko gutindana nake na ndungihota kumurinda na ni kwenda kwaria hande very open igwire atiriri no wethe message thimu-ini umihitie tondu no ikiandikwo na huru wandingire no gerie kumwetha na njira ciothe no tareke ngwira ni njaragia ciugo ici mundu wenda kwagana ona tiga kwandikirwo message ariaganaga na gokamukaria na getwe ndari kindu ekitete ndari kindu arite tondu mundu mwaganu
nĩ mwaganu na mũndũ ũtarĩ mwaganu ona ũngĩkora andĩkĩte message ena trust gũtirĩ handũ angĩthiĩ nĩ ciugo ciakwa nĩ atĩrĩrĩ reke family kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo trust na ti trust ya kũigĩrĩra aca ũngĩkorwo nĩ warĩkia kwĩhoka mũtumia waku rĩ ũngĩkorwo nĩ warĩkia kwĩhoka mũthuri waku rĩ maũndũ marĩa ona mangĩrehe thĩna rĩ wachana nayo ũngĩkorwo nĩ ũramenya biũ ingĩthiĩ ngore message haha nĩ gũtura rĩ that means rĩ ndũrĩ na full trust he mũtumia waku ndũrĩ na full trust he mũthuri waku so ũbataire ũgĩe na full trust ona thimũ ĩyo tigana nayo tondũ wĩna yaku nĩ ũramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio na thimũ rĩ moko-inĩ mega mwana rĩ ehokaga nyina na ithe nĩ kũmenya maũndũ make mothe rĩ me mena-inĩ yao rĩ nĩ mekuatia nĩ makinyanĩru koguo mwana nangĩingatwo cukuru rĩ ndathiaga kwa neighbor athiaga kũrĩ aciari ake tondũ nĩamenya cukuru nĩ ĩrarĩhwo tondũ nĩ agĩte na trust 100% akiria ũndũ ũyũ harĩ mũciari nĩ mũhingu we nawe ũhoro waku wa mũciĩ waku rĩ tiga kũikara ta ũtaganĩirie tiga gwĩka mathabu njĩra mũndũ atĩrĩrĩ wana so ũngĩona mũndũ ũrataganĩrie ndĩretambũra wakorwo nĩ mũtumia rĩ wĩtambũre 100% we nĩwe mũndũ ũrĩa mũthaka piũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ũngĩrĩkia gwĩtambũra ũguo rĩ ndũngĩringithania na ndũngĩgecukĩra mũthuri no ũngĩka mathabu mũthenya wa ũmũthĩ ũgege atĩrĩrĩ ndĩrona andũ angĩ mũthuri nĩekuona andũ angĩ athaka rĩ that means nĩ wagũithia yua nĩ warũ dignity yaku na warĩkia kũrũ dignity yaku rĩ kuma hau rĩ wambagĩrĩria gwĩcukĩra mũthuri waku koguo athiĩ rĩ wonaga akĩũmbana o wathiĩ rĩ wonaga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ no ũngĩrĩkia kũmenya atĩrĩrĩ in the world I'm the one who is very beautiful nĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe kompe o ũguo tu nake mũthuri rĩ nĩ arĩkie gũtrust mũtumia akamenyaga I am already handsome in the world koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhe kompe mũthuri wako ũguo nĩguo tũrabatara niĩ mũthuri rĩ menye mũtumia wakwa nĩwe mũico nake mũtumia rĩ amenye na niĩ mũico tũngĩrĩkia kũmenya nĩ ithuĩ mũico rĩ ona message ciandĩkwo rĩ ũrakĩmenya atĩrĩrĩ they can try kũgeria no magerie no matingĩhota hena nĩ ndĩ mũico ĩni ũrakĩmenya atĩrĩrĩ no magerie no kũgerio gwa kũgerio tondũ tarĩu ũkĩrora senior rĩ mũndũ handũ sabu no ũgarĩte nĩ mũndũ sawa no rĩrĩ mũtumia wake nĩgetha ahote kwĩhoka mũndũ ũyũ rĩ nĩ ahoteire kũmenya nĩwe mũico atĩ maitho ma Reverend Mũrĩithi matingĩkĩra he Mũrĩithi matingĩkĩra he mũtumia wake tondũ nĩwe mũico no ũngĩrĩkia kũmenya atĩ angĩrĩkia kũmenya maitho make no makĩre ona nguo ndarĩ hũraga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atumia mũtumia nĩ aikare ta mũtumia tondũ rĩu ningĩ rĩu ũkoraga nĩ mahika ũretua ngũnia for real ũretua ngũnia atĩ tondũ nĩ wahikire make sure you are very smart ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtua atĩ nĩwe perfect no ũrakora wĩkĩrĩte mũtoki na wathiĩ kũgĩra mũgate barabara you must change your mind kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire mũrũng'ania anyonire nĩ ũrĩa ndahanaga geria kũmenyerera kĩu nĩgetha maitho make matikakĩre handũ harĩkũ koguo thĩinĩ wa bamĩrĩ ici rĩ tũrakĩria maitho maitũ tondũ kĩndũ kĩa mbere ũrĩa twambĩrĩirie tiguo tũikaraga tarĩu niĩ rĩ ngĩgethe kĩgoti gĩkinyĩte o kũu thĩ njoke njare mũbuto mwarie kũũkĩra no hĩndĩ ĩrĩa ndahikanagia rĩ ndekĩraga biti wana sorry nĩ ndetĩkĩria maitho ma mũtumia wakwa makĩre hau tondũ nĩ ekwambia gwetha biti nyĩrĩkaga atĩa ĩrĩa onete na hau nĩyo bamĩrĩ ciũrĩire tondũ mũtumia akinya rĩ akamenya this is the end rĩu nginya ona mwĩrĩ agethamba rũciũ kwĩna heho no hĩndĩ ĩyo ethagwo rĩ ndagĩka kwa ndagĩka ũbataire kũmenyerera mũno kĩu wetheirwo nĩgetha gĩtũrie trust harĩ mũndũ ũcio ndũgetĩkĩrie hinya waku wa maitho ũgũkĩre ũngĩaga gũkĩra bamĩrĩ nĩ ĩgũtũra no ũngĩtĩkĩra ũgũkĩre let me tell you kĩu ũrenda kuona no gũkuona yes Gikuyu Ruciini TV nĩ tuthiĩte o wega makĩria na gĩkĩona mathaa maitũ matũhũrĩte cenga off tondũ na twatigia o ndagĩka citakinyĩte ithano Wigara ya karaji tuko tutiyeti dakika makisakirite ithano zile tulikuwa tukitaka na shoha mitambo-ini ngeno shiro Irene Wairi mugakiuna akiwa tuned sana from Kayole Rasta Stage Salimia Deacon there my Deacon there Kimondo akiithio muno ngiwa karaji akiuga at Deacon S-phone how ni washira kero mundu kera ngo nicho tasokera hau na hau hathimu hena ki
akreta Paul Goodland arakiutucokera uhathi muhagire na ki Shiro Irene waimu arakiuga dagoreti chonjo let's trust each other. Paul Goodland arakiuga trust the topic is real and super. I'm learning. Wow. Paul Goodland arakiuga akididio Gikuyu Ruciini akiwa ni wagithika muno ene Glenn is my friend muno Hene gicirora na gukundishira thiha no ni gugicithoma kurigana na guthitishio ndere rero tuko tukirikiria adereti ya muthenya wa muthi na njira no ni twari maundu mothe na tuone kiria kirakorwo igitwaririria ni turoraga na muno turora tu maundu ma rigi mohekanirie ni kuigua ni ratha igimohekanirie mutie mutaimi ya gwibanga tukoza kurigiriria maundu maya ati tukoza kuyuta mutondo-ini uyu atia tuikitambe ujithi kana ingi andu ni maingirite ingi meho megota kweherania atia matigakinya handu ha kuoyerera mabanga tukurigiriria uyu atubiri na Gikuyu Ruciini dakika imwe na nuthu. Thank you. Yes. Nĩngwenda kũmũhũthĩra ũrĩa wanjĩra onakorwo nĩ watũteng'ereria thaka. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere kĩgũtũma twĩgirĩrĩrie rĩ na tũhote gũikara rĩ, nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩtagwo Paul Goodland. He is my mentor for a long time. I salute you where you are. Nĩ twaragia nake maũndũ ma family. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma twĩgirĩrĩrie rĩ, one nĩ kwĩmenya. Wewe mwene ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ wahikanirie na nĩ wahikire. Warĩkia kwĩmenya rĩ, ũcoke ũgĩe na kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo trust. Na taciugo ndarĩkia harĩa mbere ndauga atĩrĩrĩ, ndũkone mũndũ ũngĩ build your relationship. Ndũkone mũndũ ũngĩ build your marriage. Nĩgetha tũhote overcome all the challenges. Tũcoke tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo accept each and everyone. Accept in a situation yoka. Ogo situation yoka rĩ, angĩkorwo ũmũthĩ hwaĩ ndĩrarĩte nyama rĩ, na ũmũthĩ ndĩrona situation iranjĩra ndĩ matharũ rĩ, nĩ ndige kũigua hinya gũikũrũka tondũ o ihinda rĩrĩa kinyĩte rĩ kanyambatia nyama-inĩ rĩ no rĩgũkinya rĩngĩ atĩa rĩnjokie tondũ ihinda rĩ nĩrĩcokeraga. Koguo tiga kũnyarara mũndũ tondũ mũrarĩaga nyama na nĩ mwambĩrĩria kũrĩa thũkũma. Tiga kũnyarara tondũ mũthuri nĩakwĩra nĩtume tu bedroom nĩtũcoke siku. Cokai siku tondũ mwambĩrĩrio mwega ona mũbira ũthiaga kĩharo ũgacoka gatagatĩ. Wacokete kĩra nĩ wacoka. Na tiga kũginyana tondũ ona situation wathiĩ kũginyana nayo rĩ no ĩgũkũraga. Nĩ gũkigĩti njũraga. So tũbataire gũkorwo tũtuĩke sober. Tũtikĩrĩ tũtuĩke sober. Akorwo nĩ mũthuri rĩ nĩ atiga gũtwara stress cia wĩra-inĩ kwĩ mũtumia. Nake mũtumia nĩ atiga kũnengera stress cia ciana mũthuri. Andũ acio nĩ matuĩke sober. Maũndũ nĩ macũgwo. Tiga gũtinda ũkĩ-expand. Tiga gũtinda ũkiuga mũthuri waku ahana ona. Ndũrateithia. Kana yeye mwĩtĩkĩre ũguo ahana. Mu-understand. Situation ĩrĩa ikara ũkagarũrana nayo. No ti ikara waigua nĩ agũcokia na gũkũ ũkeyũmia hau wĩyũmĩrie hau nĩho njũraga nĩ wegũka. Thank you. Yes. Thengi mũno ngwenda kwĩra haya mũtungatĩri arĩkĩrĩria tondũ mathaa thero yaku nĩ gwetererwo wega yoneke kana nĩ ĩrĩa ĩratũmĩra majira marĩa magĩrĩire. Family nĩ kũgĩa na communication. Reke andũ maranĩrie. Angĩkorwo kũrĩ handũ ũrathũkũmaga na ũronaga 10,000 na nĩ ciatinoka cioka 5,000 thiwĩra mũtumia waku. Aranĩriai. Kwaranĩria nĩ gũthiĩ nginya na ũhoro wa nanja atĩ mũgĩe na arata mangĩkorwo marĩ pillar thĩinĩ wa family cianyu. Arĩa mũngĩthiĩ atĩ mũndũ ehingũrĩre ngoro, mũndũ tangĩkũruta nanja, mũndũ tangĩgũcambia, mũndũ ũngĩrũgama nawe. Andũ reke maranĩrie. Thĩinĩ wa makanitha rĩ, nĩ gũtige kũbangwo ũhoro wa seminars. Nĩ igerie kwaranio ĩtuĩke rĩu debate. Andũ maka-debate nĩgetha rĩrĩ andũ matige kuona kĩmondo wĩna kara na thuti, mamenye kĩmondo wĩna family na ũrĩa family yake aigĩte. Nĩgetha nawe ũkinyĩte handũ hana rĩ ũmenye kĩmondo kũhingwo arĩ hau na aumire atĩa. Nĩgetha kũringana na ũrĩa kĩmondo erutire rĩ nawe wĩthome naguo. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ maica nĩ makoragwo marĩ igũrũ na nĩ magũaga. Maica nĩ makoragwo marĩ thĩ na nĩ mambatagĩra. Ũrĩa kũrĩ tiguo gũgũtũũra. Tũratũra thĩ ĩno nginya tũiganie tondũ ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 91 mweri wa 15 nginya 16. Ona mathĩna moka ona gwĩke atĩa no kwĩyũmia tũtũre na kwĩyũmia na tũtũre mĩaka mĩingĩ tũtũre thĩ ĩno nginya tũiganie. Ngai amũrathime. Wow. Kĩra mwĩrori wakwa wa Gikuyu TV nĩ twathiĩ o wega na kĩna producer wakwa akĩrĩ hakuhĩ kũnjĩra nyumagare na kĩna mũndũ ũragĩtwo Curu Gũrũ akiuga salimia Deacon
is phone Ruciini sana very much tuned gatho cia mwanya na rekio thitana hota gukoro githoma ndumiri cia nyu ndi mucoge mwira na gakira muno ni gukoro mwakoro mukiaraniria ni viru Ruciini rwa muthi ndego rugimwe ruse kodithate umrakora kiga ciugo ciake cia mwisho githanagia ukigeithia ndu ria tutumirite gumitambo-ini. Okay, nini kwenda kuya kanya gaka kwambirira kugeithia mutumia wakwa etagwo Paris Wanjiru kana teacher Paris ari kuria Naivasha Longonot kuria arathomithia hamwe na twana twitu Masi Wina na Blessing ni kwenda kugeithia eroreri yani ashirika othe akanitha wa IPCA Kayole nigetha ngona kuria ngacoka matongoretio ni chairman witu Mr. Kamau na chairedi wa Gikonyo na atungata nao Kayole kere ni kanitha munene ndungihotwo ni mundu umwe tungata turi ingi ni gwenda kuithia my senior pastor Pastor Reverend Peter Jane my deacon Jeremia Gatumbu na deacon Julius Donga. Oho ni guonete Pastor Kamanya ni aratwirorera kamugeithia muno ya murathi. Yes, thank you. Ni gwenda kwa kanya gaka na njira gitio kinene muno nyambe jokie ngatho wabira ndu wa kuhe platform na muthenya umuthi ni ngode thiini wa station ya Gikuyu TV na njire ngaga witu amukire ngatho ciake na kio kirathimo kirigie kuri ithui na station yinu eture ni kwenda kwa kanya gaka nigetha njokerie arata kwa ngatho othe handu othe maruma ari othe megutwiroreire na andu athe othe haria meroreire station ya Gikuyu TV handu othe aruma na njoke njokie ngatho kuri family yakwa mutumia na ciana ciakwa me kuria Jackson sister ciakwa brother yakwa ari othe tukotu na kuria Kayole Jackson ndimerengaria marathime ni ameke wega ni undu wa great support ira makoretwo makihe itekuriganirwo ni thiini wa utungata wakwa ni gwenda kugeithia His Grace Archbishop Frederick wa Ng'ombe Archbishop ule vitu wa kiungano ikinene kia IPCA na njuge Ngai amurathime na mwike wega ni undu wa kuhe position ihinda riri gukorwo ngitungata ndi rungu rwake na njokie ngatho ni undu wa kanitha wa AIPCA Ruben family kuria ngoretwo ngitungata rungu rwa in charge Samuel Nganyaga Wang'ethe niwe pastor wakwa in charge na mamukire ngeithi ciakwa na ningenete muno andu atu cia kanitha wa Ruben ni andu a kirathimo matongoretio ni chairman Karori na chairedi Catherine aria ngode rungu rwao ingina kuriganirwo niyo tondu ni andu abata muno thiini wa muturire wakwa ni kwenda kugeithia all the clergy na tutungana nao thiini wa Nairobi tuli pamoja na deacon Mureithi deacons of the church leader my pastors Pastor Jomo Pastor Kamanya Pastor Jane and others Ngai amurathime na mwike wega nitukenaga muno ni undu wa utungata wanyu na ngire ngene kwenda gucokia ngatho nyingi muno ni undu wa my great friends aria tukoretwo tukurutia wira nao ndina andu turuta wira nao kuria Kayole mahota kuria kamundu athia igano rivi hemo na wetagwo Hezekia Kara hemo na mundu wetagwo Hezekia Karanja na Edwin Ng'ang'a turutaragia nao wira kwa Kayole Ngai amurathime na mwike wega makiendia indo cia electronic kuria Kayole na njokie ngatho nyingi muno ni undu wa my friend my great friend Paul wa Goodland na family yake ni undu wa kuwa very supportive na tuko tunyitanite ndiramenya tha ici aranjirore kundu gwitagwo Kitale tondu kwari wira Ngai amarathime na amike wega na ataragi itego tanataja Ngai amurathime na amike wega ngirikia kigo kia mwisho reke tumenyerere family citu reke tumenye family citu na twike maundu maria magirwo ni gwikwo thiini wa family. God bless you. Ndiramenya mathaa ni mathira arutia wira atutano wira thiini wa Ruthuri akina Babu Eston Mwangi akina Dan akina Nyawira Jane inyuothe murathimunika. Yes, na ndakira muno nigukorwo mugiuka muthenya wa umuthi na ndagikorwo ndi hamwe muno ndikumwita na mwitikira mukagwita muno na gitikira mukadwi na undu kiri mwega makinya ngorogithoma ndumiriri cia mwisho haha ngikina mundu regitu highly favored Mogai Newton akakigeithio muno Riches haya Jenga Kev Karani John marakiurio makirikoro magakigithio muno ni mundu gwitwo Paul wa Goodlands akiona Shiro Irene Wairimo akiuga thanks to our AIPCA clergy good advices well done topics were clear we have learned. Thanks, God bless you. Na niho no gukora gikirikire na ngiye kumukirathimo muno ni Ngai na ndagishokia ngatho muno origine ugana ni mugikaje tari ndigakiago karani.
muri wa Gikuyu TV no gukora gitiriya tabarira ya rucini ro mutyo umuthige gitoko bwa Mwangi gwiraga imbaye kona mu bitutire makoro twetha ntumenya akora mata na mata menyerera kana wehe mutugo wa kumenya guthi kurora ushimurigainie nake ati ndiatia ikeni athire wira ni unde muno mageraniria nake hena kondu karamugie eraniria ni mutugo wa kwaraniria ni kwenda na kwaraniria ni kora gugiso modu maingi muno maria maratugia mahindi maturikana lingi mahindi marito ni mararemo ni guikaria na muturiro kama tuhira lingi makeria koguo no guikara ukiroraga ukingetagia andu acio ngi mukiri naona amatha dirikana na wamatha wakiririkana kuramata nginya ngithenya wa rucio tindia wega.